great service. Can we receive another? Ni amwe arutani a thukuru cia muthingi thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiambu tauni magitucorera mbica ya uria irathi nyingi ciahanaga hau kabere. Arutani aya matongoretio ni murutani munene wa thukuru wa Mashiri John Kuria magitariria mathina maria makoragwo namo. The classes ciarĩ na marima nginya mwarimu agithomithia no muhaka angiatwikire very careful kana dislocate. Then okoni mabati kwauraga biũ. I remember tugika KCPE ona nĩ twaremagwo nĩ kubanga desk nĩ ũndũ wa mbura tondu harĩa ũrathiĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩtwo mwĩke atĩ nĩ examination council ĩrabitĩra irima-inĩ na rĩngĩ hakorwo nĩ haroira. It was a big challenge. Thukuru ĩno yahana kiugũ ciugũ cia ng'ombe. Nĩguo gũcenjia ũndũ ũyũ na kũgacĩrithia gĩthomo, NGCDF ya gĩcigo gĩkĩ kũhetũkĩra mũmbunge wa Ithaka Macua ĩgĩaka irathi njerũ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa arutwo, kũgarũra ũthiũ wa thukuru ici hamwe na gwaka ngiri kũgacĩrithia ũgitĩri mathukuru-inĩ. Imwe cia thukuru iria igunĩkĩte arĩ thukuru wa mũthingi wa Kangoya, wa Mashiri, wa Ndumberi, wa Gĩcoco, wa Karũnga hamwe na mangĩ. Tuna a total of 9 schools, primary schools twakĩte irathi through a collaboration with the Ministry of Education na obici ito ya CDF. Na irathi iria cikoragwo cikĩrĩka nĩ ũndũ wa different challenges tũkoretwo tũgĩchip into our CDF tugoka tũgeka co-funding na tũkarĩkia mathukuru mau. Thukuru wa ACK Kio River wa HGM hamwe na ingĩ ikigunĩka na ngiri arutani makiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩte mathukuru-inĩ ũkĩringithania na hau kabere. Security ya ciana rĩu it is paramount na nĩ tũronaga ciana haha tũhakuhĩ na bara nĩ tũronaga ũndũ ũcio nĩguo wa mbere mũno tũngĩenda wĩkwo thĩinĩ wa cukuru wa Kio River and it is done. Gũtiarĩ ndirica iria ciarĩ kuo ciarĩ na kĩrĩa kwarĩ kũru no icio kana they were calling ciĩtagwo therũ ciageragĩra ndirica igoka ikoya irio cia ciana. So we had a very rough time gũcihũra, but since renovation ndirica icio igĩkĩrwo na igĩcekio such that rĩu no itingĩraga. Thukuru wa Gĩcoco naguo ũkĩgunĩka na laboratory ĩrĩa mũrutani mũnene Thomas Njoki arauga nĩ ya ũguni mũnene. Laboratory ĩno twĩnayo thaa ici nĩ gũteithia mũno gĩthomo-inĩ gĩa CBC tondu unlike 844 ĩrĩa tũrathomaga mũno mwarimũ gũkorwo wĩra wake mũnene ũrarĩ kwĩra ciana, CBC nĩ mwana mũno agakorwo maũndũ mothe marĩa arathomithio nĩ areka. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Macua wa Ithaka agĩtarĩria itanya rĩake nĩ kũgacĩrithia gĩthomo hamwe na rĩera rĩa gũthomerwo nĩ arutwo. Ndathire kuo na Ngai nĩ mũira nĩngĩra kũrera tondũ thukuru ĩyo ndoragia kana kũu no Kiambu kana nĩ kũ tondũ irathi icio ciarĩ na marima atĩ mwarimũ agĩthomithia athiaga agĩcemaga nĩguo ndakae kũgwa. Twaigire kũu twathire tũgĩthondeka floor tũgĩkĩra tairo mabati mothe tũgĩcenjia. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.